Atwarithia aya a bodaboda maugĩte maabithaa aya nĩ makoretwo makĩamũkĩra mahaki kuma kũrĩ aici a bodaboda na ithenya-inĩ rĩu magaikia ngono atwarithia a bodaboda arĩa matarĩ na mahĩtia. Thirikari ĩũke nĩgetha ĩtũrore nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa twĩ namo. Nĩ tũroria andũ arĩa nduthi iria ithuĩ tũiyĩtwo gũkũ nĩ iria ciũrĩte, nĩ nduthi ta ithatũ iria ciũrĩte. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wao Peter Chege, makĩria ma bodaboda 5 nĩ ciyĩtwo kwa ihinda rĩa mĩeri 2 na aici acio magakũrĩkana na gũtirĩ makinya makinyũkĩtio nĩ maabithaa aya a borithi. Na rĩu ona hĩndĩ ĩrĩa kũrathiĩtwo cira igoti-inĩ wa mũndũ ũmwe witũ ũranyitĩtwo, mararĩ igoti-inĩ nginya ũcio, na mũndũ ũcio ona nĩ acokire gũkũ wacimani ũrĩa watũrire nĩ mũndũ ũcio oire nduthi. Macokire magĩbanga ngĩni na makĩũka na makĩhũra wacimani, na wacimani ũcio nĩ orire ona ndakoragwo gũkũ tondũ nĩ mamũthiritanire. Rĩu andũ acio nĩo tũrarigwo, ithuĩ nĩ ithuĩ twairwo nduthi, na macoke oho marathiĩ magatũnyitithia na kũrĩa ithuĩ tũnyitwo. Ithuĩ aici marĩthiaga magathiĩ na kũrĩa thirikari-inĩ magatũnyitithia. Ona kũrĩ o ũguo, abithaa mũnene ceceni-inĩ ya borithi ya Kamwangi, Davison Luchacha, nĩ ateanĩirie mĩario ya mũikarĩri gĩtĩ ũyũ na kuga atwarithia aya a bodaboda nĩ makoretwo makĩhũra maabithaa a ũgitĩri na mahiga na kũmaguraria ũru. Atwarithia aya rĩu nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ mũnini wa County Commissioner Amos Mariba aingĩrĩre na gũthikĩrĩria makaya mao. Ngiribotera ceceni ya Kameme TV, niĩ ngetwo Wanjirũ wa Njũgũna.